Mutongoria wa Kiama kĩa Azimio Raila Odinga nĩikĩtie ritana hamwe na gũthingata atongoria arĩa mathurĩtwo kũhũra kambĩini cia tene na kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mamehokeire kũmarutĩra. Akĩaria Gavana wa Kakamega Ferndes Barasa mwena wa Matungu kũrĩa maranyitanĩire kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ. Mambo ya premature campaign to put the country in a perennial state of campaign. Uchaguzi mwaka jana tayari, wakati huu wengine wameshadeclare mimi ni incoming MCA. Campaign inakuja. Nĩanyitĩtwo mbaru nĩ Gavana Barasa ũrĩa ũrĩtie nake gũthingata mawĩra marĩa mathureirwo, wakiuga kahinda ga kũhũra kambĩini no karĩkinya, kuona atĩ kwambia kũhũra ũteti tene ũyũ nĩ gũkũritũhia ũtongoria mwega ũrĩa ũngĩrehe ũthii wa na mbere. And I want to appreciate you Baba kwa sababu kumbusha wale wote ambao wameanza early campaign ya kwamba watulize boli. Ikifika mwaka wa 2027 wale ambao wanatafuta viti, you will be free whatever position. Na sisi tunasema hapa Kakamega ya kwamba tuko tayari anytime kukabiliana na yeyote ambaye anaona anaweza kumenyana na italanyi. Hinabwene kugena kuo Maambura ma Gukunguwira Unduire wa rũrĩrĩ rwa Abatsotso Nimatabanirio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Navaholo kaunti-inĩ ya Kakamega, kũrĩa athuri mathingatĩte mbeũ njĩthĩ gwĩbundithia na kũmenya ũndũire wao nĩguo gũtigĩrĩra mĩtugo na ũndũire nĩ ĩrathiĩ na mbere gũtabanio na kũhĩmbĩrio nĩ nginyagia njiarwa ciũkĩte. Theme incorporating youth in cultural activities. Kwa Kiswahili nafikiri wewe ndio unaweza kutafsiri vizuri. Vijana kwa mila na desturi. Yes. Kunahusisha vijana kwa mila na desturi. Nĩ macio Elsie Mohanda ũrĩa nĩ mtierĩtana kũrĩ thirikari nene kũnyihanyihia thogora kũrekereria mbeca cia CDF na rua nĩguo thirikari ya kaunti ĩhote gũtwarithia gĩthomo na mbere rĩrĩ arutwo. Sherehe ni ya kufana sana, na tukiendelea kuweka mambo ya kitamaduni, tukifundisha watu wa kitamaduni ya mapema watoto kwamba kulikuwa na ile miaka ya kuolewa, kulikuwa na miaka ya utaratibu, na vile tunaingia Januari, sisi tunaomba serikali kuu ilete pesa kwa CDF na ilete pesa yenye tutasaidia watu wetu, kwa maana gharama ya maisha iko juu. Watu wetu vile hawana school fees. Handũ-inĩ ha Muthingi TV nĩ njĩtagwo Bashia Wawaje.